Turugame, ni oguo. Karibu sana Your Excellency. Thengio ikarai thi. Provost na kanitha witũ wa Cathedral, atungatĩri arĩa othe me gũkũ, akristiano, andũ a kwaya, atongoria aitũ arĩa mokĩte, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai iria iciarĩra Mwathani agocwo rĩngĩ. Provost nĩ ndanyiha mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũhe kanya twĩna mũtumia wakwa na atongoria tuoka nao gũka gũkũ Cathedral gũcokia ngatho Ngai witũ nĩ gũtũiga muoyo na gũtũmenyerera na gũtũtirithia wega mahinda mothe. Mũthenya wa Juma nĩrĩo mwokĩte ku-occupy Cathedral ĩno na ndaugĩte nĩ ngoka, no ngĩkorwo itakũigua wega ngĩkorwo ngĩrigitwo, na rĩrĩa ndĩraiguire wega ndĩrahũrĩra Bishop thimũ ndĩramwĩra ndĩraigua ndĩna thirĩ wa gũka Cathedral, ona njoke ndĩrorere magegania maya ma Ngai, na ndĩramũria kwĩna service cigana. Arakĩndarĩria, ndĩramwĩra ngũka ĩno ya Gĩkũyũ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ na nĩ nyariragwo nĩ gũkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Oguo niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngaconoka nĩ gũkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ tondũ nĩ Ngai wanyũmbire akiuga njiarwo ndĩ Mũgĩkũyũ na nĩ ngenagĩra na ngetĩĩra rũrĩrĩ rwitũ. Niĩ nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ Provost na kanitha ũyũ kumwĩra nĩ mũgeretie. Ũyũ nĩ wĩra mwega mũthaka. Tũkĩaria rũgera twaragia kũrĩa icagi-inĩ tugaga nĩ kĩara. Nĩ ndamũinamĩria. Ũyũ nĩ wĩra mũthaka mũno na nĩ ndarĩ haha na tũgĩũka tũgĩteithania na tũkiuga nĩ tũgacoka. Na ndona no mũgeretie. Na niĩ nĩ ndona gwĩ kũndũ gũtakĩhakĩtwo rangi. Nĩ ngũroka gũtũma karũngo wa thagwa na ciringi mirioni 1 nĩgetha mũhakahake rangi na no ndĩikara ngĩũkaga. Ningĩ tondũ wera nyina Gachagua arĩũka kũhunjia acoka nĩ akanjĩra harĩa mũkinyĩtie. Nĩ mũkwenda njũkage? Tondũ ngĩrĩ o Nairobi haha nĩ ndagĩka nini. Ningĩ niĩ ndatũraga Kiambu, haha tũrĩ ũmũthĩ ũyũ yarĩ Kiambaa Division. Ndĩndiũ Kiambaa gũkũ kwarĩ gwakwa. Koguo nĩ ndĩ arata aingĩ mũno gũkũ, nĩ njeraga mũno gũkũ, na koguo mũngĩnjĩtĩkĩria no njũkage kahinda rĩrĩa ndona kahinda tũgoka tũgathoma hamwe. Ngwenda gũcokeria Kristiano ngatho na andũ a Kenya nĩ mahoya marĩa mũhoeire, nĩ marĩa tũkoretwo tũkĩgerera. Niĩ mũrĩ andũ ogĩ, gũtirĩ ũndũ mũkũnindi kwĩrwo nĩ mũndũ. Inyuĩ mũthomaga marũa me bahasha, gũtirĩ ũndũ mũtoĩ. Na ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũiga thayũ na gũkirĩrĩria. Kũrĩ andũ aingĩ mareciragia atĩ mangĩtũkĩrĩra atĩ ajũmbe ĩno itũ nĩ makumĩra barabara, makie taĩri, mahinge barabara manegene, matitũĩ wega. Ithuĩ tũkiraga tũgakira ki, kana tiguo twĩkaga? Ngwenda mũkire ki na mũtikarie. Twĩrorere na kũrathiĩ na mbere, gũtirĩ ũndũ tũtoĩ. Tũkire ki, ithuĩ nĩ tuohagĩra no tũririganagĩrwo. Ndĩraigua andũ makiuga maũndũ maya marekwo atĩ mĩaka 3 nĩ mĩingĩ andũ nĩ makũriganĩrwo. Wenda kũmera marĩa twekirwo nĩ mũthũngũ no tũririkanaga. Marĩa twekirwo nĩ Moi mĩaka 24 no twĩkaga atĩa? Ona maya tũtingĩka atĩa? Inyuĩ mũkire mũthiĩ na mbere na mawĩra manyu na tũige thayũ. Twendane, ithuĩ tũtiũĩ kwĩrĩhĩria, tũĩ o kwĩrorera na gwĩkirĩra. Na kahinda gakinya nĩ tũkaria marĩa twagĩrĩirwo nĩ kwaria ta nyũmba, tũrĩkanĩre ũrĩa tũgũikara na ũrĩa tũgũthiĩ matukũ macio me mbere. Niĩ ndĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ magoti maitũ
uguo wakiri ucio uma haha erwo ni makuheana kihoto kwĩ Rigathi wa Gachagua kũrĩ andũ arĩa mamuthurire na kũrĩ andũ a Kenya, na tũtikwenda kwarĩria maũndũ macio tondũ me magoti-inĩ. Ngwenda mũthiĩ na mbere na kũhoera, mũhoere mawakiri makwa matongoretio nĩ Paũlũ Kĩbugi wa Mũite, njamba itũ, nĩgetha magĩe na rũrĩmĩ rwega, mahote gũtaũra watho, nĩgetha ndeto icio tuone harĩa igũkinya. No na harĩa irĩkinya, o ũrĩa kũrĩtuĩka, ngwenda kũria andũ aitũ mũige thayũ. Ithuĩ twĩhoke Ngai, tondũ Ngai nĩ wa ciama nyingĩ, nĩ wa magegania, na Ngai ũrĩa watũheire wĩra ũyũ gũtirĩ kũndũ athiĩte arĩ ũguo, arĩ gũkũ. Koguo niĩ njũĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na ũthingu, na Ngai nĩ agwĩka wendi wake. We want to ask the people of Kenya to remain peaceful, and we want to ask the people of Kenya to pray for our president, Dr. William Ruto, to give him wisdom to navigate the challenges affecting the Kenyan people. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do. We want to ask prayers for him, for God to give him wisdom, so that the people of Kenya can get some relief as they go about their businesses. Dina atongoria me haha reke ndĩmũmenyithie haha ndĩna ibuku nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, ndĩrenda kũmeta haha tũina, nĩ mũgũtũtegeria tũine nyĩmbo igĩrĩ. Aya reke ndĩmũmenyithie heshimiwa seneta wanyu wĩtagwo Karũngũ wa Thang'wa, ĩno nĩ njamba ĩno. Ũyũ mwanake andũ a Kiambu, gĩkĩ nĩ kĩheo mũhetwo nĩ Ngai, o ũguo burĩ mũkĩmenyerere. Mwanake ũyũ ararũgamire Senate, ararũgama na kĩhoto na ararũgama na nyũmba itũ. Nĩ mũramuonire? Nĩ mũkũmũmenyerera? Amenyererwo. Atimia mwanake ũyũ nĩ atirirwo na mahoya. Rũrũ nĩruo rũciũ rwa Kiambu, nĩ rũciũ rwa nyũmba itũ na rũciũ rwa Kenya. Nĩ mwanake mũnini kĩmĩaka, no hakiri ciake nĩ cia mũndũ mũgima na mũndũ ũramenya ũrĩa areka. Nĩ akũnyitĩrĩrwo na mahoya. Nĩ ngwenda njamba ĩha ĩtagwo George Koimbũri ya kũrĩa Juja. Ũka Koimbũri ya mwanake ũyũ wa Juja ũyũ, rĩrĩa kwahũragwo finance bill athikĩrĩirie ũrĩa andũ marauga, nginya agĩticwo athiĩ ahũcunge mũhera nĩ kwaria ndeto ciama. Mwanake ũyũ nĩ anyitĩrĩrwo na mahoya. Twĩna ngatha itũ ya rũrĩrĩ, Gathoni wa Mũcomba. Ndungata ĩno andũ a Kiambu ĩmenyererwo. Athondekete kahũa kũrĩa Gĩthũngũri ndĩrarĩ kuo, agathondeka macani. Nĩ mũtumia ngatha wendete andũ na ũiguagĩra andũ arĩa matarĩ hinya tha, na akarũgama na kĩhoto kĩa Mũkenya. Gathoni wa Mũcomba, mwana witũ, nĩ wĩkĩte wega. Ngai akũrathime, akũmenyerere, ũthiĩ na mbere na kũrũgama na kĩhoto kĩa andũ arĩa matarĩ hinya, na Ngai nĩ arĩikara agĩwĩkaga wega. Twĩna MP wa Kĩpipiri etagwo Wanjikũ wa Mũhĩa. Ũka haha Wanjikũ wa Mũhĩa. Ũyũ nake no ngatha itũ ya kũrĩa Nyandarua, tũkamwĩhoka mũno na tũkamenya maũndũ maitũ matingĩhĩtana. Twĩna mũtumia ũgwĩtwo kairĩtu kanini getagwo Gaceri gaitũ ga kũrĩa Kĩrĩnyaga. Kaugaga gakamaga mũrũthi gaikarĩire njege, na gaka cira ũrĩa ũnjigĩte obici nĩ kũgaratwarire igoti-inĩ. Karauga Rigathi wa Gachagua araingatwo gũtarĩ kĩhoto, kararũgamia kairĩtu gaka.
wakona kaigana ũguo gatirĩ nyama ingĩihũra mũkuha no hakiri cia wakiri no camba wa kũrũgama na nyũmba itũ niĩ ndĩraigua ndĩna thayũ atĩ ona andũ acio mangĩtũingata na njũgũma mauge tũinũke nyũmba ĩno itũ ndĩramĩtiga moko-inĩ mega twĩna mũtumia ũgwĩtwo Jane Kĩhara wa kũrĩa Naivasha ngatha itũ mũtumia ũyũ nĩ ngatha o gĩthurano arũraga arũme mũgwa wamwona hau na arũgama na kĩhoto gitũ twĩna mũirĩtu ũgwĩtwo Shirũ nĩ nominated MP na mũirĩtu ũyũ no nyende mũrĩrora andũ a Kĩambu aheo gĩtĩ gĩa gũthurwo nĩgetha akahota kwaria no camba tondũ gĩkĩ gĩa kuorotwo no rĩrĩa ũngĩtunywo twĩna seneta wa Mũrang'a ũgwĩtwo Joe Nyotu nayo nĩ njamba itũ ya kũrĩa Mũrang'a kũrĩa Metumi na andũ a Mũrang'a nĩ mũronanirie camba mwega mũno kũrũgama na kĩhoto kĩa nyũmba yanyu ũrĩa Kenneth Jindo mativarũgamaga na kĩhoto twĩna mũjumbe wa kũrĩa Kayole etagwo Major Dong nake arũgamĩte na kĩhoto na akarũgama no camba twĩna seneta wa Nyandarua etagwo Kavamethũ kamwana kanini kahiana rũrigi no karĩ no rũme no camba na ngaigua Nyandarua ĩrũgamĩirwo wega twĩna MP witũ wa Mũkũrũ-inĩ ũgwĩtwo John Kagucia nake nĩ wakiri nake nĩ akũrũgama no camba na akarũgama na kĩhoto twĩna ũrĩa warĩ Secretary General witũ wa kĩama kĩa UDA ũgwĩtwo Cleophas Malala twĩna mũjumbe ũrĩa wacokire gĩtĩ gĩa Saitoti kũrĩa Kajiado North etagwo Onesmus Gogoyo nĩ arĩa twĩtaga Maathai ma Ngwacĩ Gogoyo nake akũrũgama no camba twĩna MCA wa kũrĩa Baragũĩ nake nĩ athiĩte igoti-inĩ etagwo Mathenge twĩna MCA wa Gĩthĩga ũgwĩtwo Ruth twĩna MCA wa Endarasha ũgwĩtwo Mbĩcĩ twĩna MCA Muorote ũgwĩtwo Anita MCA wa Ting'ang'a nake haha na Koina eha Koina na baba yao mũtikĩmũĩ Waititũ na mheshimiwa Karĩithi na acio angĩ ũkai mũngĩtwĩtĩkĩria provost ndagĩka nini tu tondũ rĩu harĩa maũndũ makinyĩte ithuĩ nĩ nyĩmbo rĩu iratũnyitĩrĩra rũgamai mũngĩtĩkĩra kanitha rwĩmbo namba 415 ũnyite na guoko nĩ mũrũĩ aya ũnyite na guoko jikarage nawe ndĩkũrĩ